Kahura gũkũ thĩinĩ wa studio. Kahura nĩ gũikara gĩkũririkanagia namba cio cia thimũ nĩgetha ũngĩkorwo na ũndũ wothe ũngĩenda gũtungatĩrwo nĩo andũ ake arĩa marutithanagia nao wĩra kwa Goldendreams marĩ standby kwamũkĩra thimũ yaku nĩgetha magũteithie kaũndũ gothe ũngĩbatara. No kĩũria kĩrĩa ũngĩona nĩ kĩagĩrĩire gũcokerio haha ndũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 tũkĩrora ũhoro wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda na rikana ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Fred, good morning. Yes sir. Good morning tutu. Yes. Ndina urutanga we. Ni ndina kauru no ndiragicukuma muthe ndigetigirwo guku ndeika na kwiragwo yaciara mahatha yongithagia mothe na yaciara mwaki ucunaga nginya mwaki so yote tunapambana na moto twarithia wega mwana masa wadia yes na ndakigwa gikuyu kia kene gia kuria gicugu kwao ni haria Mwea haria Mwea ngurubani riu nikio raigua riu kiu wendu ikihota muno aiga kibaro na maundu macio na moboro na no tugakena tondu twendete andu cia Kirinyaga they are still our people. True. Yes. Na ngakigucokeria ngatho na ngacokeria Inooro TV rucino rumuthe ngatho muno nondu akunyamukira thiini wa studio cianyu na thiini wa Inooro rucini otagwo njoragwa wa githijia korwa kiuga titagwo Fred Kahura, director Goldendreams Land and Properties Limited. Ino ne kambuni ya wendia na ũigithia na ne kambuni ĩtĩkĩrĩtio kĩwatho ũkorwo ĩkĩruta biacara ĩno na ne kambuni thĩinĩ twakorwo tũkĩhingia kana twakorwo tũkĩingira mwaka wa kana na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũrutĩte harĩa tũkinyĩte na harĩa aratũtwara tondũ mũndũ amenyaga harĩa arathiĩ mũndũ amenyaga harĩa umĩte no kĩndũ gĩa bata mũno nyambe njĩre mũrori ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũndũ akorwo agĩcemania namo gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũthenya wa rũciũ koguo ndũgathũkio mũthĩ tondũ ũngĩthũkio mũthĩ wakorwo ũgĩthũkia mũthenya wa rũciũ. Ngwĩre Njoroge, we are now entering to a history kana mabuku-inĩ ma kiririkano nĩkĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo thĩinĩ wa mĩaka 3 thĩinĩ wa Wonjoria rĩ ririkana hĩndĩ ciothe ũngĩhingũra kambuni rĩ ĩmenyekaga na ihinda rĩa mĩeri 3 kana kambuni ĩyo kana biacara ĩraruta nĩ biacara ĩgwete kana nĩ biacara ĩgakorwo ĩkĩhota kũrũgama no nĩ ũndũ wa kwĩima kwĩhokeka no horo wĩgiĩ gũtigĩra atĩ maũndũ marĩa weranĩra nĩ mwahingia rĩ ũndũ ũcio nĩ gũkorwo ũkoretwo tũkĩiga mbere na tũgakĩgatha Ngai na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa thabarĩ ĩyo ona we mũroreri ũrĩ hau we wonaga kaĩ kwanyu kaĩ ũtangĩhota kũgarũra angĩkorwo nĩ ithuĩ twĩhaha twĩna Njoroge tũgĩkũhe karũgano ga kũrĩa tũkiumĩte rĩ no ũkorwo ũkĩgĩa na mwĩhoko rũciinĩ rũmwe tondũ reke ngwĩre Njoroge to kwĩra andũ magũre mĩgũnda nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩ haha na maratwĩrorera na maroka rũciinĩ kwĩrora Inooro rũciinĩ na matirĩ na direction ya mũtũrĩre kana matina direction ya the next few hours what will happen niki tondu mundu ucio ithe ni arugamirio wira mundu ucio kiria nakio ndahotete gukorwo akihota gwibanga no tumere atiriri ungihota ku manage umuthi it is ungihota ku manage umuthi wega na mathaa umuthi wega ni ukuhota gukorwo ukihota guikara wega muthenya wa rucio koguo weime umuthi ni guthoga ikara wega muthenya wa rucio kiria tu ingira murori ndimwira atiriri tiga go focus na ira because whether you made a loss of $1 million or a profit of $1 million ndingihota gutuma ugacira muthenya wa rucio tondu ungifocus na ira umenye mundu athondekire baita umenye ecirie ni athondekire baita etoro no akariganirwo atiriri ati opportunity o yo ararokirio arathondeka nayo baita no yarokerio o ithuothe opportunity rokagerio mundu uri mundu mukia na mundu mutheni na Njoroge ni ngwiraga ni kuri mundu mutheni na kuri mundu mukia mundu mukia ri ni mundu uria ukoragwo weyohete minyororo ya kindu gitagwo thina na no hote kwĩyohora minyororo no tondu ukia ni mindset ukugwatiriri ati nie na neguraga nie gwito gutiari kindu nie ni ukigwatiriri ukiguthagiru kuga nie ni niu na ni undu ogwo ri karoka ga gwita ucoke gicagiri gakambia gugwita ningi no njire tiri muroreri ona gwahana kai iturikirite kuri na maundu mega maroka tondu okimera na ihinda rĩakio otoro tũrumira riũa-inĩ thutha ici twĩ hĩndĩ ya mbura ko twakigatha Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe. Thengi mũno Kahura nĩ mweri 11 nĩ mwarĩ na igongona inene mũno rĩa kũheana title deed. True. How was it? Tariki 11 otogo ndako ngingira twambĩte kũingira thĩinĩ wa mabuku ma history nyambe njokerie Royal Media ngatho na Inooro ngatho tondũ twarĩ ĩmwe kwa ĩmwe ona mohoro mathaa mũgwanja nĩ mamemerekirio ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Matu na twarĩ kũrĩa mwena wa Matu Baraka Gardens gũtwakorwo tũkĩrugũria na thĩinĩ wa project iyo rĩ nĩ twakorwo tũkĩtuga aikari kana aigithia arĩa maigithĩtie na ithuĩ mũgũnda wa Shani Gardens na arĩa maigithirie na ithuĩ mũgũnda wa Malindi Precious Gardens na Malindi Precious Gardens ĩrĩa twendagia 120 inclusive of title deed. Njoroge ũyũ warĩ mũthenya historical nĩ ũndũ kĩ hĩndĩ ĩmwe njĩra gũka na iheo haha
mundu makenjira atiriri ye koro iheo ici nuko manage mu managete ino ni yari thabari no amiona ino ni yari thabari ya kuma uruiro tukaingira ngari iria cia kambuni tukaingira kuria tukiambira thabari iyo o niguo mugunda uria Baraka Gardens uguo niguo uria na njiri atiriri njuge atiriri mugunda ucio urona ngari cipaketwo ri hau niho mugunda ucio uri yani mugunda ucio hutetie bara na ndeka 10 tu kuma Matu Town na Matu Town ni goraga Njoroge niyo town ya keri ku after Machakos Town dino Machakos County na ndeka 10 tu hetoke office ya governor wegera hari kivandini ri hari kivandini ri rahona kilomita 2.5 kana kilomita 3 ri mugunda ucio hutetie hau na toro uguo Njoroge mugunda uyu no akena andu mari akenu nona na kwa na mugithi ni kigoco ni mugithi wa kigoco Njoroge anga mo badala ici mwena Kamau yes na aigithia yothe Njoroge ri tarora athuri na atumia mbeo njithi aya ni ogweraga Njoroge aya nio matumaga tukoro tukirutanirie muno makeria ni undu wa ke Njoroge tondu kindu kia mbere ni komba gutire kindu kia mbere ni komba kwihokwo niguo andu magakunengera mbeca ciao magakura atiriri Kahura haha ni turaceria kia no mundu ucio amba guka elite mass paper kana oka akiamba kugeria ni kuri andu me haha mokete mambire makigura Shani Gardens no ni Shani Gardens ramiona tukimeruguria ruguriirio haha twaruguriirio haha tukimenderio haha Inooro na Inooro igituhe mweke tukimemerekie moko mwe wa uko tukinata itu icio Njoroge thini wa undu uyu wale wa mwanya ri andu ni monanirie kana ni mahotire gutuyukia na njirenge na makiuga atiriri riu ni tuona handu turithiaga na reke ngure Njoroge tutiragwagwa na tutiracoka na thutha actually ni hindi turekire undu uyu muno makiri tondu andu mena nyota Njoroge andu matire na thina wa kuigithia andu mena thina no tungihoka people have no problem of investing. People have no problem of investing. The problem is whom can we trust? Guraga trading. Dogi hokeka. Gaidage ku hokera kido eko wedu hokekete we mwenyewe. Ni kuri mundu koragwo na ngiri 10 mwana uyu agathamagia ngiri yake iya akaruta muhuko agekira uyu nigetha aigue mihuko yereka ina mbeca no gutire value yongerereka Njoroge kire gitumite ginya hau tukinyete ati ginya twaheana ginya tito icio ri ni kindu gitagwo wigiririki wihokeku na uma na waragania maundu maigana matatu wigiririki wihokeku uma na waragania integrity truth honesty na tugatigira atiriri ati uria twamera haha thini wa Inooro ri niguo twahingia muthenya umwe tukembira tafari no Njoroge ri ngikura atiriri gutiri hindu gaconoka ni undu wa gukorwo Goldendream ko gitaka thini wa session ya Inooro TV na ginya hau tukinyete ri it is now 3 years down the line na tuingire mwaka wakana so we thank God so far so good haya riu ri nikurathirire guku Baraka Gardens ni mugunda munene ora twendi ngiri 350 kuri muguri wa cash 350,000 to gudako ngikwira mugunda ucio uhutetie farafara ya rami so it is good for commercial and residential no waona na dirikani andu namba itu ya thimu ni 0718 004455 mugunda ni guo yu 0718 yes 004455 na side visit ya mugunda uyu ri ni o muthenya koguo njiri andu mundu ngenda guthi kuna mugunda uyu onakwa muthenya wa rucio ino ni o Matu Town koguo we Matu Town ri hari ni kivandini hari ru turi that's kivandini Masinga bypass ukaingirira hau ugathie mugunda ucio kahutia hau na no menya farafara na kivandini yotoraga mundu Masinga no ithu tigwithi na kutondu kuma kivandini kinya Masinga ni kilo kilomita 17-18 ithu turiga tukuingira kilomita 2 kana kilomita 3 ukomeire farafara iyo opposite Travelers Tree Resort ino ni resort nene muno nona andu ore makunguire igore igi muthenya uyu acio ni andu mena tito ciao na njuge andu ni mabukire na ndimacokere ngatho oro ringi na njokere aigithio the ngatho inyu mona tuhoka na mogatokera ciringi yanyu ngatho cia mwanya muno na ndimera atiriri agreement Njoroge ire twandikanire nao ri ni yathirie muthenya uyu tondu ithu tutihanaga certificate na tutihanaga baro tuhanaga agreement it is a winning buyer a willing seller agreement yo ethiraga ri twakunengera title so tutire na ngoro wa mwanya thini wa mwaka wa 2023 tutire na thini na mundu na title correct haya hekido gwenda kuyuria niki kiratuma andu mende guthi Matu niki kiraguciriria andu Matu why Matu why Matu why udai niki ona mundu tari wathi Matu niki gituma athie kuo
0718 00 4455. Number 1 matu nio irakura na ritire nene muno na nikuo ukuona ginya ithuothe na kambuni cio nikuo cire niki tondu rira 1 kindu gitagwo rira rage biashara riri ga muno kundu kuria Njoroge wona waingira mature ndakora matu nio town ya kere in Machakos County after Machakos town ya kere nene thini wa Machakos County after Machakos town kwina mafengi mothe rira ria Wonjoria kore ni riega na kwa ndanduka ni kwega Njoroge andu magoraga migunda ndo maundu matatu kuri mundu gura mugunda ndo akindu enda kuika kindu gitagwo immediate settlement agure mugunda na athame mugunda uyu wa Baraka Gardens phase 2 ri uria turendia ciringi 400 kuri mundu wa installment tukamura rute deposit ya ciringi 1,100 icio ngi arikina miri 6 ri tukamura atiriri we no ungenda gukorwo githama na ciana ciaku it is immediate niki nigetha mundu athamere what are the factors that we consider ithui tutanabo kwenderia number 1 mundu uyu urenda guthama ri no nginya twarithie mutoro kana mbere niguo number 2 ena ciana konge no nginya cithie thukuru ha turakode hena thukuru meters away from mugunda-ini uyu hena mutu omwe primary school na mutu omwe secondary school tu hamwe toguo hena vocational center ogienda mugunda uyu ri ndathie wero-ini aca nikio twiraga andu thie wone site visit ni kindu kiega muno ya guthie kwiyonera because our site visit are free kire fataraga tu ni kwanira hamwe na ithui na njuge ati kuri muguru ucio kahora ucio ndiga kuruta ngirigana icio ngiri arikina miri 6 ri na kwina offer ya muguri wa cash muguri wa cash tukamwende ciringi 350 inclusive of title deed gutire ciringi ngione mwagetio na tumwire atiriri kuri mundu wothe kuri tafarino ya Inooro rucine twina Njoroge wa Githinji auge mothe kwina offer kuri muguri wa cash tukumende 350 340,000 10,000 free 10,000 free ni undu ki courtesy of this program. Thank you very much. Nani wega muno Kahura na ndirona atiriri you are very big in Matu na you also bigger in Malindi. True. Haya Malindi re mugunda ni wathirire Malindi mugunda ucio Njoroge kengwira mugunda ucio ni munene na mugunda ucio ni mugunda wa mwanya muno yes na tukiuma horo igie mature riu nginya tukwa tukigira horo igie Malindi re andu aria ndabirie kumemerekia ha tukimera mugunda ucio wina title ri ori twa matugire title ciao weekend yo rathirire kana tariki 11 yes na tariki 18 Njoroge wa Githinji ri undu wa mwanya muno ri andu tukimatwara kure mwana wa Malindi Precious Gardens tarekenya mbegwire today ni undu uriku wa mwanya muno tukithira wa mugunda ucio njukaga kwira mugunda ucio ni ndeka 25 kuma Malindi town ngakwira mugunda ucio ukwetwo kiganda cia cubeta K salt na Ken salt ngakwira tana kinya Malindi salt ri ni ho korwo mita 800 uigire na guoko gwa motho farafara ya Hitiang utana kinya Bora Imani Center ri mugunda ucio ngakwira uriganite na thukuru undu ungi wa mwanya andu mambite guikara no reke ngwire undu ungi wa mwanya muno Njoroge wa Githinji umuthi ndoka na kindu gukorwo tuwika experiment uhaha tondu riu twikwaria riu rira twikage maundu ini twikage maundu tondu andu maneyuria migunda yo ni ireta itu nyambe ndimere thini wa title ile twaheanire muthenya wa Saturday ya tariki 11 ri amwe ni aya tambe twire no nindu nigetha mundu utangihota kumenya utaramiona utareciria ni kigiki. Thank you. This is amended map ya mugunda wa Malindi Precious Gardens mugunda uyu wari gicero giki urona gicoretwo hau gitari na kindu thiini Njoroge turambirie thabari ithuothe turuga atiriri ready title deed no tutiraga andu atiriri what is a ready title deed ithuothe tukime company ya Goldendream iria tongore thini o heani wa title deed riu ina mugunda kure Malindi Precious Gardens na mugunda ucio ni ready title deed ready title deed gacoka kanina mwaka ready title deed ni kuga atia Njoroge riu haha ni uhoro ri ndona ino yandikitwo atiriri certified true copy of the original gacoka ngone sainitwo ni regional surveyor coast region mokuria ni Mombatha yes ni jaine tondu ni umete kwa thirikari it is amended by mugunda no wekene kwa thirikari namba icio rona hau ri ndira gukuhe kaundu kahuthu kana namba ici ci haha ndona namba wona namba ici ndiraciona haya ndenda ucinyite uguo Njoroge wa Githinji namba ici mugunda uyu rona haha ri haha nyamu iria tuonanagia ri haha niho tukwa twakite
Kigo down kiria. Go down kiria. Na niyo na office itu. Thini wa share eno. Mugondo wina numbers 3 1 2 3 4 5 6. Ogira mugondo yori wabetie 787. Niguo 767. 767 sorry. Toka tukuru 768 769. Ino ti savio heanete. Ino heanete gwa thirikari. Ogurona. Dikereto amended. It is amended map of Ramada settlement scheme. Neka hewa insert yaguo. Leure mugondo ogurona ogure. It is now registered. Joroge, this is now what we call registered to deed. Because this number is what shall be transferred to your title. Na bere hari go choose ya thini wa mugondo yuri. Oyo no ne go transfer yo. No title iho yaho. Title iho yaho ri, title yandikitwo ritwa riau. Golden Dream. Tumenya atiri tuzana kinya hari. Tuthiaga mutaratara uriku. Correct. Abo igethi. Haya. Grugo hiyo. Okay. Joroge magitheji. Ndimekuje wega nigetha Twita kambuni ya Golden Dream ri. Toba kugura mugondo ucio. Yes. Togura ri tugeka search twara bakugura ri tugoka turira mugunda watura mugunda ri watura nitita kujora gwa githiji na ndire ndika float kana ndire mugunda wakwa hana na ugatunengira copy ya title tukoya copy ya title tugeka search na no njire andu tugika mwe namba ya thimu tondu mugunda wa Malindi Precious Gari turira dia 120,000 cash 100,000 0718 00 44 55 0718 00 44 55 jora gwa githiji tukamwita tugacoka tugathii gwa cifo njora gwa githiji tukoria cifo njora gwa githiji ni omui agatwira ugoka na mutumia waku tondu mugunda kugura niwe boy child no na guokagira kenda ugoka haha tuindo tutu othe uracoka ni ukigura migunda ri kuria kwa Golden Dream na kuria kungiri niwe uragura no kwendia niwe na family yaku take joke hanini nyu ukigura mugunda ni mobile card due diligence niho hau yes due diligence twamba gwika search ri tugeka kindu gitagwo green card search ithu ta kambuni green card ionanagia history ya mugunda ate mugunda tonaka ku Njoroge ri umite kuna tondu migunda yambaga kuma gwe thirikari no menye hoka title issue dire hagacoka hageka entry igi ya handle tariki cigana na registrar agacaina date of issue na registrar agacaina undu tuma hau Njoroge ri tugathie ground tugagwita tugathi gwicifo tukamuri no Njoroge wa githiji agatwira tugaguka riu uka na family yaku tukamuri tuhe uhoro wige Njoroge wa githiji no tuhe history yake Njoroge wa githiji it is not a wonder ni kuria thuri mokaga na atumia maigirira tondu besha stire itheru wekana igwa besha taru ni gitio kwendia kamugunda gako no nginya mutumia oke no nginya the sponsor consent no nginya yes niki tondu utugu ndakwira mundume kana boy child kugura mugunda niwe kwendia niwe na mutumia waku ugwati ukaga hindi rorendia Njoroge ungihitia uria kunengero sponsor consent ucemanagia na mutumia wathi utinagia mugunda ucio agakuri ehandite na kenda kuruta nguo na karuhio kana na banga na ihe ciake agakuri no urakwenda iri ni Njoroge ona ithuĩ Njoroge tutire nake mĩaka 6 ukamwira atiriri mam ndirage kuonire akuria ku turakire nayo gitwendie muguna to send sponsor consent no turakire na body akuria u riu no na ucio twethere ona ithuĩ niwe turetha riu tabarira ya wathire kuri ne kana njere ni citu ikambikirwo mugunda na no icongire ukorwo njere ni citu hau imwe kwa imwe nike Njoroge because if you assume some of these things they put you into trouble turege kuga mugunda uria ri savia tukamunengera ageka kindu gigutogwo arore kana measurement iria tondu mugunda uthimagwo na hectares arore kana ni siratari na ground measurement iria kana ni siratari na mafu na ground akamba ka uthiriuka akauhe numbers ageka planning ire akauhe numbers 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 akautinangia akauhe number ucio ni numbers cia savia irio koraga bacon-ini Njoroge wa githiji na bere thini ikoragwo thini wa title an example of this is in the title na bere ha title-ini tio na bere ground na niki ni undu wa kindu kimwe tondu planning ikagwo ne surveyor numbers iheanagwo ne thirikari planning ikagwo ne surveyor numbers iheanagwo ne thirikari mutaratara uyu ya harakari surveyor agekira bacon na akanemu bacon iria correct we ukaigwa ndirira kia namba fulani no kia ki uria gwikira transfer na niho andu ingi moragira ri mago makori ni ki ni ndaguri namba 75 no mugunda wakwa ni 1772 niki gwathire tondu surveyor ni uhanaga namba ya ground thirikari ihanaga namba yake ya title ithuĩ ri tugeka kindu gitagwo a consent of transfer tarite no ri ndiona Malindi Ramada
816 yes hau no ndira tuke tutaramba ukinya hau tondu ndira ukomba kuhe ati twina kimatha taito aboe kimatha taito giki kinene yes tukathie bodi bodi no twamithie ri twathie mwenderio na mutwenderia na mutumia wake na ithu tukaneana tukathie bodi physical tukakora athuri aria maheana kana aria moyo horo igi bodi ya macaguritwo ni thirikari correct tukauma hau tuka transfer tukathie ku registrar mugunda ga transfer yo karitwo-ini ritu yes tukauma hau njora gwa githinji tukaucokia kuria tucokia kuria ri tukoya kindu gitagwo mutation ino ri surveyor agacora mutation areke gucora mutation ni kuma rugwe piece giki kimwe giganio tonini kuringana ground uri hana yes aka submit kuri DS no ni district surveyor ri akauhe new numbers na akamba go verify akona terere gicaro iki gicoretwo haha ri ni kiraiganana na mugunda ni 50 by 100 is it a true 50 by 100 tondu mugunda 50 by 100 is 0.045 hectares quarter ri territory ngiri magana mere kore mona malindi ri ni 0.090 tu hamwe 0.090 iyo ni quarter so wona oya hari ri akamba akarora kana uguo mugunda ucio subdivide ritwo ri kana ni uratari na ground undu wa monye thini wa mugunda uyu witu ri ni tuhanite kindu gitagwo public utility thini wa mugunda uyu atondu ariri njoro gwa githinji andu ayo othe ri makarike kugura mugunda uyu ri magathakagira ku tutihanite public utility mu tuhanite 1 2 3 1284 na 1159 na 1005 niki njora wa githinji andu acio ni marabatara thukuru ni marabatara borithi ni marabatara kindu gigwitwo ki kundu gwa guthakira no nginya tuheane tuta kambuni ucio tuheaga thirikari ni gucokia guoko no nginya ni kwetagwo public utility ino tutingende njora gwa githinji ona gukara mbeca cigana tecio ni plot cigana kana ikawa igana ati ketuga mugunda turutire eka almost 6-7 acres cia thirikari cia utility public utility okay njora gwa githinji mugunda ucio warikia kuigira kwe DS ri wakauhe these new numbers agacoka akaweka amendment nikyo ndakwira na mbeca ciheanaga na ki aroraga ki ahuthagira ki thank you DS ekuya mathataitu iria acoke aroe area iyo ri tukinyite namba hathi tutathirikari ni ndanyita riu tu hamwe tutathirikari iria registered tutathirikari tukinyite ku agoka akauhe namba tukoya mutation ire motoru mutation cikosi ithatu ya DS ya surveyor na ya registrar tukoya mathataitu tukoya mutation area na tukoya consent menye haria tutanamba ukinya hatu ire kindu gito consent of subdivision ati board etwetekiri gukora tugitinangia mugunda uyu tu hamwe nigetha ko kiheo new numbers koguo wone yahetukio ukayo new numbers ni DS ya ugakauhe kuma 767 ugoka thi ugu nginya hari namba ya mwisho akoraga kana tukoraga na mbere mathataitu-ini tugathi kwi registrar ri akahingura fairo akona atiriri mugunda uyu umwe ri wari 1005 na wari eka kiburoko akamba akoraga na mberia akacoka agakanja taitu iria akameiga ngaja irandika cancelled akahingura green card imwe green card ici ciothe koguo mugunda uyu wa Malindi Precious Gardens already ni muhingurire green card meaning itaru igithie igiaka kugura kuria kwanyu njuge ndenda kia namba 1563 ujire ukunengera njike sachire ikunyonia taito yarikitwo Goldendream yes thank you ndanyita akego ni undu wa bata gucia taito icio no gucia ine hoya kejoe na guku thi haria ukwenda kugucia njira namba cigana 1335 13 11 12 13 Oga 13 71 68 13 35 yeah 40 13 40 13 34 enoha 35 ndamiona ita jora wage the joro rege nigetha ru tuhote gutari mention in any other number 13 35 ri twamiona ha enoha mention in another number gucia taitu engi o yothe 1471 36 30 20 69 eno ko taito iho
and the land has been amended. Whatever we are selling here, this is now what we call it to deed. Jorogeru nigetha riu tukunengere mugunda uyu kana tukunengere na beno ugukoca gore hare mafu-ini itu. Niguo wacagura ukenio ni hari ukwenda tondu mugunda uyu na face ithatu. Tukwira atiri urenda kugura kashi kashi ti ngiri igana rimwe. Urenda turikario muthi tukuhe kindu gitagwo no gintu kindu gitagwo consent of transfer. Ati nigetha na beno ri yume aha igire kunjora kwa githinji. Ndanyita riu. Thank you very much. That's what we call ready title deed. Ndanyita. Nigetha mugunda ukorwo ukaritwo-ini riaku ri ubataranagia ki KRA pin kindu gego KRA pin tufisa twaku tuna twa kirengo passport photo na gibande giaku tondu title yandikagwo ki title yandikagwo maundu ta maya yandikwo ritwa riaku oya title imo hau yandikwo ritwa riaku yandikwo ritwa riaku ID number yaku ndona ID number higher location Malindi Ramada 1471 hiyo ni location number approximate area registry map sheet bas lu tuge for example ni turano nae Njoroge ogetu kumenya hare mugunda waku ni nda kwa allocate ri nona hau title yo map sheet number ni oguthie kugura map sheet number 3 ukugura kimafu gieki riu the map that has been amended okay umenye that's the number na yo korona 1471 okay ru sorry 1471 uthie ground ikawa ndikitwo balcony-ini ati bacon-ini sorry ithuere tuna kamafu gitu tugukunengera kana ka bacon tugucorere hau ati 1471 yaku ri yari na beno ni ndanyita what if no atiri kamafu ka Njoroge na wina title you only need a surveyor a registered surveyor no kuonia hare mugunda waku ri koguo gutiri mugunda waku ukora mugunda waku ngithira bacon na nituranirwo nawe urabatara surveyor either gwa thirikari o apply urenda go surveyor wa thirikari kana private surveyor agure mafu ino eguthi gukurutira hare mugunda waku ri na gwikirire bacon asante maundu mahuthu ta macikare kuria Malindi wajira Malindi mugunda ucio wiha mugunda uyu ri ni ndeka ru uyu ri turari horo wa uyu wi metha-ini na niguo urendia na niguo ndirendia ru ndiko na title ni ndetikira wina title ni ndona bas na wina ready title wina ready title deed undu wa mwanya mugunda uyu ni ndagika mirongo ere thanku Malindi town ere ndi Vasco da Gama pila ire rona haria thini wa mugunda uyu ri ukaingira thini wa farafara Malindi Marereni Lamu highway Malindi Marereni Lamu highway ukaingira farafara-ini yo kinamba iki ngukuonagia Njoroge wa githinji ri area nyumba area correct area nyumba area ni physical kire rona haria go down area ni physical there's a physical office 818 ando na mabeti gwa kathini wa mugunda uria ucio muikari ucio ngiura kaharia acio no gwa kamara kathini wa mugunda ucio no ucio ni aka nyumba yake koguo undu wa mwanya muno ni ati ndagika 25 ri wina mugunda wa ciringi 100 kuri mundu uregete 100 kahura cinginjikira atia aya andu ara mathite kuona na teke juri mwaka urathira mugunda uyu wina mai Njoroge wa githinji birorere mau mai mugunda ucio wina mai tu hamwe Njoroge tuikarire thi tukiambiria mwaka tukiuga atiriri turenda gukorwo tukiambiria thabari na tukihoya Ngai tukimwira atiri mothe ndaguthaitha nie ukareke ngoro ndina kindu kioneki kiorire kuwona mbeca 0718 yes 00 44 55 0718 00 44 55 with on 100,000 no ohote gukorwo wina kia kina title 50 by 100 then wa Goldendream Land and Properties Limited then wa project ya Malindi Precious Gardens it just 25 to that minutes from Malindi town toka igadesha shubesi go to Kensalt na Kesalt utana kinya Malindi Salt ri ire ne mita magana mana na kuma Marereni town ri wo kwa mutho ukaingira nakuo farafara ri inukagia speaker wa ihinda riri uguto Amazon King kwa mucie na mugunda ucio komeire farafara-ini yo na hena farafara itago ya Hichiang hena tauni hena thibitari na turiganeti na thukuru ukira kuthie site visit ya mona Malindi ri geke no racokeria ni tawamenya thanks for bringing Kahura I need to know when they are going to see the Malindi plots I wish to go I'm Betty Liz Kiamombi cio mucokerie Betty Liz urabatara kuhona na beno ya thimu 0718 00 44 55 oro ru mera magutumire mafu o gicaguraga to ndakunia na brotire gucagura ri makure ginya tito namba yaku ni riku tondu no to transfer Njoroge wa githinji riu ati kuona tuamini hapa ni mpaka unaandika namba yako wetia mafu na mbere gucagura ya ground wetie tito namba ura buka tu na ciringi 35
na mbeca ici ni inclusive na kia giaku kuri we okahora ri uri ha 50% icio gitwa gwitikirwo hena mĩeri 3 o hamwe na mĩeri 6 tondu mũgũnda wina ready to deed yes Njoroge said visit ri ni akwirwo hau kigora rabatara ri twina kindu gitagwo physical location iri ikora mwana wa Ruiro BD house gorofa ya 3 to gutucerera Ruiro town Ruiro ndani na andu maingi Ruiro ndani tukoithiro barabara uri mojeri Ruiro dikiori Ruiro ndani gari ro raingira ri ndukahingicwo ingira Ruiro ndani namba ya thimu ni 0718 00 44 55 tugutware said visit ye mwana wa Malindi na mbeca ici ngiri 35 uraruta ri ni inclusive na mbeca ciaku njora gwa githenji andu aria mokire me litmus paper ari muthuri wa kanitha muthuri wa kiama ni tumahete mweke ugira thini undu uria twekire wa mwanya muno tariki 11 ri ni turaugire njoro gwa githenji moko twekire mwaka wa kana ri ni tukwenda guthomithia andu mitaratara ya wigithia nigetha andu matikanate mbeca ringi njoroge andu ni marate mbeca twaroka hamura tanamba guthii gute mbeca kiroko giki because thini wa andu 10 andu 8 ni mateaga mbeca ciao ni undu akorega kurumira mitaratara ya kuwigithia tondu mundu okakerwo ka deal oka for example kama une murata wao kana Brendan akwira tiriri riu akerwo ka deal na hau akerwo tiriri riu ri Brendan ni ndina kamugunda Brendan ni tondu arora ni henda akorirwo atuma mbeca kuria miru ri tondu kambiri cio reta kwambia ni undu wa gukirehe mirigo guko Nairobi ri Brendan akona ndina mbeca icio agoka kwira njoro wa githija kwira tiriri njoro ndina kamugunda ndirirwo agoka na yoka igwa kamugunda kau ni kiega na tondu hindi na urakuri wa heo bonus yaku ni undu wa kahwa kari uri magana hari kianda ri kana ya macani ri ukona te tubesa tutu ri andu handukirie ri ndukiake njigirire ukaigirira no wetekirie u Brendan ndetikirie kire kiagirire mutaratara wagire ndwekire mutaratara you need to do diligence you need to know no urakwenderia mundu ucio akoretwo kuhindiriga na atia undu wa mwanya thini wa mundu ucio urakwenderia niki tondu njoroge we have to wipe out briefcase offices haria wirago uka tonya haria ukana mbeca na muhuko ithuĩ kwa Goldendream undu wa mwanya na kire gitume tuhotane nginya hau tukinyite ri ni kindu gitagwo ongurira ringi wigirereki kwihokeka na kuhokwo ni andu na ithuĩ njoro gwa githinji taru moko taru muthenya wa rucio nginya twina kamu kuria nyari ri kana ndina ngitubira ri omenya turikaniti na andu mwaka uyu tondu gutie mundu na thira wakawatai and it is the best retirement that you can have towards the end of the year ati ugithie gukungwira thigũkũ ri wainuka utaguraritie mundu na wainuka andu othe maigite atiriri ati ni ria ndeigithia na Goldendream ni ndakenire muno thengio muno andu ni makena muno ni undu uguo twari tondu mathaa maitu ni mathira na mathaa maitu ni mathira na ni wega muno ni wega muno ni gutariria riu ndio turirikanie namba yaku ya thimu ofisi yanyu haria ikoragwo na mugunda wa matuna wakiria in very short time tondu mathaa maitu ni mathiru thini wa ndagika imwe tayo ni njoro gwa githinji ri aigithia othe ndimucokere ngatho ni undu wa gutwihoka ni undu wa gutwitikia niguo na ni undu wanyu ni nyu mutumite tuko turi hau ngai atutongoretie na we wona akotare kindu ngirigana rimwe no cigwikire undu tondu na ngirigana rimwe cash no ina mugunda wa 50 by 100 kure mwana wa Malindi Precious Gardens na kure muguri wa kahora ri tugakwira ni ngirigana ria 20 urabata gutuhure namba itu ya thimu 0718 004455 na togo ndako ngitariria mugunda wina ready to deed na togo ndako ngitariria kura atiriri ati mugunda uyu wina ready settlement tondu ithu tanagura mugunda toba gufacirira we uka gwikara hau kona kure mwana wa Matu twina mugunda tureta Matu Baraka Gardens phase 2 mugunda one ndege 12 kuma Matu town na mugunda ukomeire barabara ya Kivandini Masinga bypass mugunda uyu urigiceirio ni aikari mugunda ukona muthukuru uto mutuo mwaki primary na mutuo mwaki secondary mugunda turawende cigingiri 400 no kuri muguri wa cash tukamondere ngiri 350 ni inclusive of title deed no ndo wa tafare ya muthenya umuthiri no ngwihoya atiriri ati we ugira guthii kuna mugunda wa muthenya wa rucio ri wagura cash toko tuikuhe na ngiri 350 offer na mbeca ici ni inclusive of title deed mugunda uriganetie na Travelers Tree Resort otogo ndakwira mugunda it is ready for settlement na mugunda also it is ready ni undu wa kindu gitagwo commercial na mugunda ni mwega ni undu wa kindu gitagwo speculation urabatara tu gutuhure namba ya thimu na gutucera thini wa ofisi itu niyo Ruiro town Ruiro ndani Ruiro town BD house gorofa ya 3 Ruiro town BD house gorofa ya 3 na niyo kuna tumakinya tuo ento brandete office itu na tumakinya tuo tugukwerekeria ndugahomoke nginya hari kinyere ya mucore kwira umefika kire gya fata muno ri ni namba itu ya thimu araniri hamwe na ithui 0718 00 44 55 0718
004455 kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩ ndĩmwendete nduo mwa mũrathime mũgĩe na weekend njega, weekend ya kĩrathimo, na tũthiĩ na mbere kũhoya bũrũri witũ, na tũthiĩ na mbere kũhoya ũhoro wĩgiĩ mbura ĩno. Mũkinyeria ngeithi cia Mr. Chairman, yes. Mr. Edwards Kagonda waku Kagonda salimia yeye sana nĩ aratwĩrorera o na timu yo tone ihandĩte ciemba nĩgetha ũkorwo kĩamũkĩra namba icio. Koguo niĩ ndauma haha ngũthiĩ wabici-inĩ nĩgetha ngorwo ngĩaranĩrie tondũ I'm available kũrĩ mũndũ ũcio ndakũigithia. Asante, thank you muno. Na nĩ wekaga mũno gũthomithia ũhoro wa mabu ĩno, andũ nĩ mamenya ũhoro wa mũgũnda na mũtaratara ũcio wĩna bata mũno, na thank you mũno, na tũrĩ mwĩtaga maita maingĩ mũno nĩgetha mũtarĩrie andũ nĩgetha ona mũndũ akĩigithia akamenya araigithia ha, tondũ anjĩra ona thĩna tibia andũ matarĩ nacio, andũ matirĩ na thĩna wa kũigithia, andũ mena thĩna no tũngĩhoka. Asante sana. Thĩinĩ wa studio tuma na mũndũ gwĩtwo director Fred Kahura kuma kũrĩa kwa Goldendreams Lands Limited, na tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre ngwĩhoka nĩ wakĩigua nginya namba ya thimũ yao nĩgetha ũkĩaranĩrie nao nĩgetha nawe wĩgĩre kaũndũ gaku handũ hega. Thutha kahinda gatarĩ coho tũgũkorwo na mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũritũ wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo weight loss specialist, ũhoro wa ũngĩgua mwĩrĩ waku kana ũritũ waku nĩ ũrathiĩ wongererekete. Twĩna ndagĩtarĩ Neri na tũgũkorwo ũhoro wa mĩrĩre mĩega na makĩria tũrĩe wega ihinda rĩrĩ rĩa thikũ tondũ nĩguo andũ aingĩ makorwo makĩregerio kuona mũndũ nginya nĩongerera ũritũ nĩgetha Dithemba kana Januari ĩgĩũka ũgakorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũracokereria tũgũkorwo na Dr. Neri thutha kahinda gatarĩ kũraya. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709767000. That is 0709767000. Bengai wakwa ni waiguire ngikaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũi-inĩ ndatũire ngũthaitha ngotahana. No wĩgĩre rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũgwĩka atĩa? Hihinya *860*411# na ndũkariganĩrwo. Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Inooro FM tukuharĩirie kesha ya kũhinga mweri ũyũ wa 11 tukinyita ũgeni mweri wa mambura ma thigũkũ ya Christmas. Nĩ Jumaa ĩno tarĩki 24 thaa-inya cia ũtukũ nginyagia thaa 9 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro FM na Viusasa, na ciahanda thaa 5 cia ũtukũ tũthiĩ live thĩinĩ wa Inooro TV. Rwĩmbo rũkaringithio nĩ Heze Ndũng'ũ, Karo Wanjirũ and the band, Pastor PN Gĩtonga, Mũbĩa Paul and the band, Tabi Maina, Pastor Mary Gĩkĩma, Eliza Gatia na Gĩtaũ wa Gatanga, nake DJ Josh atũhe mix ya nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya watheru. Rĩgua kĩroho tũkaheo nĩ Bishop Monica Mũga wa Shiloh Abundance Church Kitengela. Ndereba wa kesha ĩno nĩ Ngatha ya Gatanga wa Njiko wa Gĩtonga. Mũtikanacererwo. Ũngĩnote mwana ũyũ ena kamutugo anjia gũcenjia na ndararĩ nako. Ũria na tikũria na haro tondũ ciana iria twĩna cio rĩu ti cia haro, nĩ cia kwarĩrio. Mũikare thĩ mwarie. Ũmũthĩ mwana waku nĩ ũkũmwĩra ũndũ na nĩ egũkũria nĩkĩ, nĩ ekwenda kũmenya. Rĩu koguo hĩndĩ wa kũria nĩkĩ kurehera maria matinda maria mekwo na maria megũka na toguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruma cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Mũriũki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. I got my cancer when I was 16. I explained to the doctors, they told me that it's just adolescence, I'm just maturing. We see cancer even in
one-day-old babies. Mũrimũ wa cancer urehagwo nĩkĩ? Hihi nĩ kũrĩ kĩhonia? 50% of cancer treatment is information. Namo marĩhi ma ũrigiti mahiana atĩa? The doctor tells you go and look for $1 million. You have no choice. No ũkorwo wĩna mũrimũ ũyũ kana ũkarigitwo na ũkahona mũrimũ wa cancer. My hair has gone, my nails, even the feet, they are all black. Nĩ ndereti ya cancer thĩinĩ wa The Big Conversation.